Edday Nderitu o rĩngĩ nĩatigĩte andũ magegete mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And this was last night, kũrĩa Edday arakorirwo akĩunite Kenyans na njĩra nene mũno after she shared a certain photo ĩrĩa ĩracokire gũkorwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama kĩnene mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Makiri ma Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩreact to what Edday Nderitu shared, na oho makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩũria Edday Nderitu kama ameamua to move on, na mũno aingĩ makĩyumĩria kwĩra Edday Nderitu she has their full support angĩkorwo ũyũ nĩwe acagũrĩte me thutha wake, she has their full support, na makĩyumĩria na njĩra nene mũno both her followers ona nginya her friends and also fellow Kikuyu celebrities othe nĩ marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno reacting to the photo that Edday Nderitu shared, more so to the gentleman that Edday shared the photo with, na makĩruta mawoni mao na oho gũkorwo magĩsummon Edday Nderitu makĩmwarĩria na gũkorwo makĩmwĩta kando magĩkĩmwĩra ũyũ nĩamagegia mũno. Edday nĩarakorirwo akĩrekereria mbica ĩno, and as you can see Edday is with this gentleman here, na mũndũrũme ũyũ nĩwe ũtuthũrĩte gĩcanjama gĩkĩ gĩothe, na the guy in question is a USA Air Force military, na otoguo ũrakĩona is wearing the USA Air Force military uniform, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno, mafans makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo magĩkenerera ndeto ĩno Edday arakorirwo akĩrekereria, magĩkĩmũcompare na Samido, na aingĩ mũno ona makĩihũrĩria magĩkiuga this has went, atĩ hii imeenda, na the comment section was on fire thutha wa Edday gũkorwo agĩshare mbica ĩno, mafans makĩyumĩria in a very very huge way gũkorwo makĩreact to this photo ya Edday Nderitu, na aingĩ mũno makĩapprove makiuga haha nĩmetĩkĩra na kũruta mawoni mao matiganĩte. Boni Bonta akiuga military na AP no ũngĩhũra ũngĩ. Yvonne Marie akiuga bas shikilia hapo mamake, he SM shouldn't feel irreplaceable, good night. Onake Sheila Wanyama akiuga Samido this has went and went forever, prayers are working miracles. Onake Wangari ni wa Embu akiuga yes, go for those dates, enjoy, meet any man for dates, coffees, make new friends, enjoy Edday. Onake Maji akiuga yay, I'm so happy for you Edday, it's your time to shine mama. Onake Waigumo Nancy akihoya ati hope this one has a good head, good night girl. Akenya makĩyumĩria na njĩra nene mũno reacting to what Edday arakorirwo akĩrekereria, onake with a big smile on her face, kuonania onake is having a good time ekũrĩa mwena wa USA, na Akenya nĩ akenu mũno. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update, subscribe.